Ndagatwarithie na mbere wĩra waku. Yes. Ndaũkinyangĩrĩria thĩ. Nĩguo Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova Jireh. Nyathĩ ciakwa ndacikinyangĩrĩria mũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo arĩ na ũhĩtanu wake. Yes. Kana maũndũ make, meciria make Mwathani. Marĩa Jehova ũramenya nĩ ndĩramamenya Baba ũguo. Na tondũ ndĩ rika rĩrĩa yani Mwathani wakwa rĩrĩa rĩkũrũ rĩa gũkorwo rĩkĩrathima mũciĩ wake na njiarwa ciake. Baba, ndatiga irathimo ciakwa nyũmba ĩno. Mothe mangĩkorwo makĩhĩtĩkana, Baba, ndakũhoya mũraika waku Mikaeli, ũrĩa ũkaingĩra na mĩtego yake ĩrĩa yothe ecirĩtie, agacokera oro hau mũrango-inĩ ũcio. Oh, yes. Ndatiga irathimo nginya cia mwana ũyũ Baba, kũrĩa arenda kumagara Jehova athiĩ. Ndatũma mũraika waku Mwathani atongoranie nake nginya kũrĩa arakinya Jehova. Na maũndũ make ndetia raini cio ciake ahũrĩrwo thimũ Mwathani ngakorwo nĩ riboti kũrĩa ndathiĩ gũikara thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Baba. Jehova ndahoya ũthiũrũrũkĩrie nginya ũrĩa wothe wĩ nyũmba ĩno na thakame ya mũrũguo Jesu matongoretio nĩ ndungata yaku Mwathani ũyũ wĩtagwo Nũngari onake ndahoya njĩra ciake ciothe ihingũke ihingũke ciothe icio ndĩrona baba witũ ũkĩnjĩra ciĩna mĩtego mĩingĩ na thũ nyingĩ arata acio ake na arĩa arathimĩku Mwathani nĩndamanyitĩrĩra ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ngiumagara haha baba witũ ndatiga mũraika Mikaeli akorwo akĩrangĩra nyũmba ĩno na maũndũ marĩa mothe marategwo nĩ ũndũ wake baba nĩwe ndanengereria ũmũrũĩrĩre rathima nginya andũ arĩa othe maratwarana nake nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ Mwathani nĩ enyitĩrĩire mami wao Mwathani atĩ akĩona kaba anyite ũndũ ũcio wothe wĩkĩkĩte harĩ niĩ akĩona ehumbe ehumbe we nĩgetha ahote kũnjaũra harĩa ndĩ na anjokie harĩa ingĩkorwo ngĩona thayũ mwathani wakwa ndetia irathimo icio baba ona ndikanaria Jehova ndaciĩtia gwaku igũrũ kuma kũrĩ we Ũmũrigicĩrie, na ũrigicĩrie bamĩrĩ yake yothe, na ũrigicĩrie aciaro, aciaro, aciari ake Mwathani. Ona atĩa kana atĩa kũngĩthiĩ na mbere Baba, irathimo ciao reke irũmĩrĩre ciĩko ciao Mwathani. Ndahoya tũkiumagara haha Mwathani wakwa, ũtongoranie na ithuĩ, tũgĩcoka macoke na, na thayũ waku na ũgitĩri waku Mwathani mathikicĩrie baba matikarore ũru oro wothe ndakuga Ngai Mwathani wakwa Jehova atĩ akiuma na kũrĩa kuma akiuga aroka gũcera kwa mamu wao Yes. oke na thayũ mũingĩ mũno na Yes, ikeno Lord. nyingĩ mũno cia thayũ Yes. ũrĩa ndatiga mũciĩ Mwathani kanoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Yes. na rĩa mũrũguo Jesu Kristo Hallelujah. ndahoya na ndetĩkia Amen. Amen, amen, amen. Na niĩ Mwathani ta ndungata yaku, Jehova Ngai, nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa rũgendo rwa maitũ, kwambĩrĩria nginya hau rũkinyĩte mũthamaki. Nĩ hinya wa guoko gwaku Ngai, Nĩwe ũtũrorete na ũgatũnyitĩrĩra mũthamaki, kuma mũtitũ wa Karura nginya thikũ iria aikarĩte gũkũ, na rĩu amba gũthiĩ gũikara na ciana ciake, harĩa Jehova Ngai ũrahũthĩrire, ũrahũthĩra na arĩa metĩkĩtie wĩra ũrĩa ũhete, na rĩu me harĩa marĩikaraga. Kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, twetereire mwako wao ũrĩke kũrĩa marĩtaga kwao mũthamaki. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndegwatĩra irathimo icio twatigĩrwo, niĩ na nyũmba yakwa Ngai, nĩ twaciĩgwatĩra, nĩ twaciĩgwatĩra, nĩ twaciĩgwatĩra, nĩ twaciĩgwatĩra, twĩtĩkĩre, ndahoya ũtũrathime na ũtwaramie mũno, na nĩguo tũhote gũgũtungata makĩria ya ũguo Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũgoci wothe ũgũcokerere, gĩtĩo gĩothe gĩgũcokerere Ngai. Na niĩ ndahoya Jehova njĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũkũnyitithania maitũ na Mũmbi na ciana ici ciake Mwathani, maikare Jehova me kĩndũ kĩmwe mũthamaki. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova amũrania Mũmbi na mahinya mothe, maroho mothe, magongona mothe, Jehova mahinya mothe ma nduma Ngai. Na rĩu twaria gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa bamĩrĩ ĩno. Utawabariki Mungu, utawabariki Mungu wangu. Nĩ ũkũmanyitithania mũthamaki, na nĩguo wendi wa mwana ũyũ wao mũkũrũ Brian na twana tũu tũngĩ ũkinyanĩrio nĩwe Ithe witũ. Twaria thayũ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, twaria ũrũmwe, twaria wendo. Nĩ tũĩ maitũ ũrĩa endete mwana wake na njiarwa ciake. Kĩmũrathime Ngai, kĩambanĩrĩrie nao, ũtwarane nao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩa. Nĩ ndagũtĩa Ngai nĩ kũhe nyũmba Ngai witũ ya kũtugaga ndungata ciaku. Thengiũ Ngai ona nĩ tondũ wa bamĩrĩ yakwa kũiyũkagia wĩra wakwa Ngai. Mwathani Ngai ngaigĩrĩra ũtungata ũrĩa ũhete ciande-inĩ ciao nao magatuĩka a gũkua Mwathani. Ndũkanareke tũkanogio nĩ ũtungata waku, tondũ nĩ tũĩ Ngai witũ noguo ũgũthiĩ na mbere na gũtũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho. Nĩ wega Ngai, rũrũ rũgendo nĩwe wambĩrĩirie, o nginya kũrĩkĩrĩria no ũkarĩkĩrĩria Awa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen.